Thank you gaitu arokurathima ni tondu wa guthii na mbere kwirorera Njata TV utheri wa ruriri tafarira ni kiugo kia umuthi twi thiini wa Ezekiel 37 na twi muraini wa 22 na negasitua ruriri rumwe ire ko bururi ucio wa ku irima-ini cia Israeli na cio ciothe igathamakagirwo ni muthamaki umwe na cio itigacoka gutuika nduriri igiri itigacoka gutuika nduriri igiri ona atia ona kana icoke kugayukanio ituike muthamaki meri onari ona kana icoke gwithahia cio nyene na mihianano yacio ya kuhoya onari ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai oka na acokaniriria na rĩu ũrĩa agacokanĩria andũ aya a Juda na andũ a Efiraimu na nĩguo ndakorwo ngĩkũririkania atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai andũ aya moimĩte Misiri ũkombo-inĩ kĩndũ kĩmwe makiuma ũkombo-inĩ matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ ona matioĩ nginya ũthamaki nĩkĩ andũ aya andũ aya mamenyera ũthamaki me njĩra-inĩ magĩkinya Kanani na iguo meriririe kũigĩra na mũthamaki tondũ kũrĩa mahĩtũkagĩra mabũrũri-inĩ mathiaga makĩonaga andũ marathamakĩrwo nĩ mũthamaki Tereke tukuge ihoro na njira nguhi mundu wa Ngai no ni atiriri hirira mari ukombo-ini mariraga me ngoro imwe makihoya mundu wa kumaruta ukombo-ini ri mahoyaga Ngai akimatumira Musa na nikio Ngai arire Musa atiriri ni nyonete maithori ni matuikite mai ma gwithamba namo hari ciana ciakwa cia Isiraeli Musa agigikuka na hinya wa Jehova agikimaruta bururi-ini wa ukombo agigitwarana no akimahitukagira maundu mari maritu na mathina mari maritu na hindi nginya hindi ria mahutaga me ngoro imwe ri mariaga mana mari o hamwe thina uria wothe moneire werũ-inĩ mariaga thina mari o kindu kimwe andu amoka kunyitwo ni roho wa kugayukana andu amakinya bururi wao andu amanjia kuria mithabibu iria meritwo ni makaria andu amanjia kuria nyama iria meritwo ni makaria andu amanjia kunywa iria riria meritwo ni makanyua ritwa ria Ngai rirogocwo andu amanjia kuria uki uria meritwo ni makaria mundu wa Ngai andu amanjia kugia na hinya andu amanjia kugikara nyumba iria meritwo ni magaikara ritwa ria Ngai rirogocwo no ni atiriri hau marire hau mahunire hau maikarire wega ri mukenjirire maundu ma uthamaki ndirenda kuga atia mundu wa Ngai na roho wa Ngai arandeithia atia rucini rwa umuthi kuri family rire mwarirwo na thina hendire mwareragwo mwari ngwataniro mwari kindu kimwe mwarugagirwo kiria mwarugirwo ni mami wanyu na aciari anyu mukaria mwena rwendo mukaria mwena ngwataniro watigagiria nginya ucio ngi wanyu nigetha muti wone nake ni aria na ni anyua tondu tureretwo na mathina maingi na ikondo hitukiire mathina-ini ta macio Ngai arokurathima no ni atiriri oriri tuka kumira thiini wa mathina ri oriri mundu uka kumira thiini wa uhotani ri ukona muciini wa gayukana uyu akeikaria mwena uria muru anyina akeikaria mwena uria mwana wa nyina akeikaria mwena uria atendu ni anyina umwe na mareretwo na thina umwe no gutiri ungicamania ariri uria ungi kana ariri uria ungi warumu Ngai tu arotuteithia muthenya wa umuthi one kwahanikite tondu gutiri undu guka thiini witu mugeni andu a Ngai na ndirakwira gutiri undu guka naguo mugeni utari thiini waku makiambiriria nginya ibuku ria kuguririo maundu maria makoragwo hagatagate wa maandiko maya andu a Ngai no maria tuturaga twinamo no maria maturaga matukoraga ugu gutiri undu mweru mundu wa Ngai tugoka naguo no ni atiriri muci turi horo wa muci wanyu wanakorwo nderendo uyu ndarayukio kwina andu ringi matararaniria na aciari woi andu acio no makurerio na mangithuka ona kana magire ritwa ria Ngai rirogocwo aciari inyue icio nicio ciana iria Ngai amurathimĩire ona ithuke kana ciagire wa neighbor ndangĩtwo waku Ngai akiona andu a Juda na akiona andu a Efiraimu andu a mari amwe andu a mari ithio mari kwanza mari andu amwe na ni andu Ngai aritie ni ruriri rwake Ngai akiona andu ake ni mahurunjukanite Ngai akiona andu ake ni maraganite haria makinyite nigetha uingire uthamaki nigetha uingire na ndienda kuhunjia hau muthenya wa umuthi nigetha maingire muthamaki maita meriri he undu wathiite na mbere kuma thamaki no wa Suleimani to ma Daudi to ka Suleimani to githii ku kungi ha undu wathire thamaki ukihana ta wagayukana
no ni atiriri ngai ucio wonete hindi yo umuthe ni oraria ninge thiini wa Ezekieli tondu ni okire akimacokereria na koiga magathamakagirwo ni muthamaki umwe na magaikaraga bururi umwe na matigacoka guthahio na gwatoranio ni kindu onaki mundu wa ngai rucini rwa umuthi nungirugama ithenya ria mucii wao tondu ringi ni gwaikarire gwatukanite uhu au ni aikaririe mwena uyu unake ni aikaririe mwena uyu ati kuri utangiinuka mucii kugeithia aciari aigua ucio ngi ari kuo Woi Jehova Ngai arogocwo no ko kwage handu kigo-ini kia muthenya wa umuthi no kora wakenyitira mundu wa Ngai urugame mwanya-ini wa kuga atiriri umuthi ndarugama ta Ezekieli nigetha mucii witu ugie nigetha family itu Ngai arotuteithia ituike kindu kimwe weka ruthanju gaka na weka ruthanju gaka ici thanju itaranagiria ici thanju itaiguanaga na tondu muthe tutikoya thanju ri tukweka ate woe ngoru eno kana woe uria ungi uria ni uramamenya na maritwa mao ndienda kugweta ritwa no ndienda kuga atiriri ni kuri nandu anyu uramenya ni kwagithire na muci wanyu uguo tiguo Ngai endete uikare no ni atiriri ni kwa na bata maundu macio mekike tondu ni mekikire no ri atiri otoguo kwari na bata tondu maundu macio ni mekire na urunu wagwire na andu makiamukana na magitithukana ri noguo kuri na bata muthenya wa umuthi kurugama igongona nigetha kugia na thayo na mucoka guthamakagirwo ni roho mwe na mucoka guthamakagirwo ni mucia yani nduguga ati andu a Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo mukorogo mwi kindu kimwe Temenyai andu a Ngai undu umwe thanju ici ogathanju ri ungiendire gukoina ke wiki ri unginyita tumegwi twiri twa kibiriti ri ni ugukoina oro rimwe no unginyitithania tumegwi tuingi kana tumegwi tuingi ri kuna no gukorwo kwina hinya uguo migwi yothe ya kibiriti ona kibiriti giki huthu uguo ungikenyitithania migwi yothe ukorwo amenyitithania uguo hina kabura ndonyitithania ndungihota kumiuna tondu ni atuika ina hinya no kamugwi kamwe gukanyita uguo ni ugukoina mundu wa Ngai mutinyitane tunyitane ya andu a Ngai ruriri rwitu andu a Ngai kai tutanginyitana nigetha tutuike ruriri rutangiunika ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai akiuga ni nganyitithania ruthanju ruru na ruthanju rwanyitithania rungi rukigia na hinya ruthanju rwanyitithania na rungi rukigia na kirigiriro ritwa ria Ngai rirogocwo ti roho wa Ngai gukena muru anyu kwa githina ti roho wa Ngai gukena muru anyu kwa gihara ti roho wa Ngai gukenaga ciana cio cio ngeite guthoma na itekwa na mawira ucio ti roho wa Ngai Jehova Ngai arotuthengeria roho cio thiini wa ritwa ria mwathani Jesu tondu muthenya wa umuthi ti andu a Isiraeli mararirio andu a Ngai ona ti andu a Isiraeli maracokererio no na ithuĩ ndungata cia Ngai na ithuĩ umuthi twarekwo tuigue kiugo giki na ithuĩ Ngai okite nigetha tucokererie mucio wo wikarire githemba kiria waikarire ri niguo Ngai okite nigetha acokererie ni wihariirie mundu wa Ngai ni wirekereirie hari Ngai gutiri mundu tangienda thayo na gutiri mundu tangienda kuona andu megwataniro gutiri mundu tangienda kuona andu makigomana mukarianira mukanyuanira mwi family imwe no ukorwo shaitani arohotwo uri urehaga maundu na iundu maria matumaga andu mamukane no ukorwo shaitani na ni ringi ngoro ya muciari akarigwo atiriri no itaciarire no itarerire mamukanire niki na ucio tigwo ari wendo wa muciari ona go tigwo wendo ari wa Jehova Ngai na nikyo Paulo aririe maundu mangi akiuga atiriri korwo ndu no utuike nduma nitwe wega ti wendo waku ucio ni wendo wa uria muru rekei tukura na wendo wa uria muru tondu kuri na wendo wa Ngai na wendo wa Ngai nituture twina thayo na nikyo pandiko mathiini ibuku ya Johana geragiai guikarania na thayo maundu-ini mothe ona mumathagie thayo na muthingate mama korogo me maundu meri kumathia thayo na kuthingata ucio ni undu ukoragwo uri muritu to no mwathia thayo na uremwo ni guthingata thayo tondu guthingata thayo uri urenda mugie thayo nake ri ona ndaragwiciria rathi na mbere gwika maundu mategugukenia no ni tondu wa guthingata we thingataga ritwa ria Ngai rirogocwo ati muru anyu kwa ni akomenire na ndenda kuhuthira ngerekano no ni atiriri wona mwana wake atari thukuru ri thio rihe no murihire tondu Ngai ni akuheta hinya no hoti ona kuhana roguo ona guthietire atia thiutiririra mucio cio ritwa ria Ngai rirogocwo ko ne guthingata na ti andu ingi mahota guthingata tondu turi andu na ni tunogaga
no Ngai arotuteithia muthenya wa muthe winyitire kigo giki ona kana guthiete atia kana itura rya nyuri hana atia ona kana thiini wa rurero itu kuhana atia uge gutuika Ezekieli akirugama Ngai akiona mundu ekuhuthira wetagwo Ezekieli nigetha kugia na igongona ria gucokereria family ya Isiraeli kana bururi wa Isiraeli na kinya umuthe wona kigo kia Ngai nikia magegania magitura megoro emwe nginya umuthi ritwa ria Ngai rirogocwo magituika guthamakirwo riu gutiri uthamaki wa Juda na gutiri uthamaki wa Efiraimu thiini wa Isiraeli no ni atiriri mathamakagirwo riu ni muthamaki umwe na bururi wao ni kigo kia Ngai kira igatiriro ko ni twathie na mbere na kurikia na ni kwenda uthie na mbere ukirikagia mundu wa Ngai na go bururi wao gatura wina thayu ritwa ria Ngai rirogocwo gugatura na ke Daudi ndungata yakwa take huti hanini na ke Daudi ndungata yakwa ni ogatuika muthamaki wa kumathamagira ninge othe magie na muriithi o umwe na ninge marumagirira matwiro makwa masira ona mamenyagirira iria cia watho wakwa wa kurumirirwo ona maciikage ni wega ni tondu wa Ngai na ni magatura bururi ucio ndamaheire na ni magatura bururi ucio ndaheire ndungata yakwa Jakubu o kou mathoguo matuire no mature kuo na mature kuo ningarikanira kirikaniro nao gia ati kugie thayu Ngai akarikanira na muci wanyu horo wa thayu riria mukoe ikinya ria gutuika kindu kimwe na ukora he mundu athikiriria na ukora he mundu uraigua na ukora he mundu ukoe ikinya tondu tukigore kitu karagia kiugo tugacoka tugakirutithia wira kaitwa murathime na mwike wega tukiingira thiini wa ihoya ni kwenda rugame ni tondu wa family yanyu ni kwenda rugame ni tondu wa kwa ruthanju rwitagwo umuthi ndamwira ti thanju tukoya andu a Ngai ungigora ngiandika thanju na no ujurie riu ici thanju urandika ni ciaki no unyite ritwa ria brother ucio wanyu na your brother ucio ngimataranagiria no unyite thiini wa ritwa ria your sister ucio no cio ngimataranagiria aria mataranagiria hamwe na aciari ao na no mwa tutwaranirie nigetha atiriri thino tutiratura andu a Ngai no matuko maria tuhetwo reke itumihuthire wega nigetha gatuherera kirathimo thiini wa thie guka kuingira thiini wa message hanini njuge Ngai tu aromurathima na romwika wega na ukirikiria mandiko macio ni gatiriri gutiri oru gacoka gukorwo gutiri mwiri wa kurikiria ukigatiriri hakwa hindi iria handu hakwa haria hamure hagakorwo hari oko thiini wao tene na tene ugo ginya gikero kiria kia mure no horo wa gutura kumari amureri ugatura thiini wao tene na tene Ngai toro murathima na romwika wega ti undu ngiguongerera no message nguhutia na tukiingira thiini wa message andu a Ngai wiharirie thiini wa ihoya nigetha rugame na ngoro yocio oi ana kana ni kanitha wahurunjukire kana ni andu matiganire kana ni andu na ithenya ria kurugama tondu Ngai ni atuhe hinda ringi na nigetha twire Ngai witu ni wega mwanake witwo Pajos Ngai toro kurathima na rogwika wega ni tondu wa utungati wothe no wa ndumiriri wandikite thikagi ni wega tondu rikara Njata TV Ngai toro murathima na inyu andu othe Isiri muranjira muikara muhinguriire Njata mukiumagara mukoimagara muri arathima muranjira geithia andu a Isiri nje ciothe ya mabuku Ngai toro murathime na mwike wega ndumiriri ci ni nyingi andu a Ngai no ni atiriri ndi nacio no ni atiriri mundu wa Ngai reke tuhoe urugame na family yanyu kugie tha jitikiria tu tutiathame message ndi nacio mundu wa Ngai na ti kuigino no ni atiriri reke tuhoe tiguo nigetha urugame thiini wa family yanyu kugie tha na kugie na wega wa Ngai reke tuhoe Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega na muiguatha muthenya wa umuthi rucini ruru Jehova ni gwathereruka ota uria Ngai witu guthererukaga no ni ati kuri no ndo mweru umanite na kuri we Jehova Ngai baba ne otuguorerie ti andu tikubanga uria ndiriaria mwathani no roho waku ni okaga nigetha akagie hamwe na ithui Jehova Ngai we uturaga muoyo thiini wa Ezekieli 37 muthamaki mwega na mutugine kuri na undu uraria uroiga ati ni we werire Ezekieli oheru thanjiro mwe rwandike Efiraimu acoke weruria rungi rwandike Juda tondu maturaga mari mothamaki meri acoke amanyitithanie ugicoka ukiuga uguo niguo geka ni kunyitithania ukanyitithania ngoro ciao mature me kindu kimwe na mature mena thayu ni wega Ngai ni tondu wa muthenya ucio no ni atirire Jehova Ngai muture muoyo riu tutire muthenya-ini ucio riu twi muthenya-ini uyu na riu Jehova Isiraeli Jehova tio mamukanite ithuĩ ni ithuĩ twamukanite thiini wa mĩciĩ kwi mundu mataranagiria na mũrũ wa nyina kwi mundu mataranagiria na mwarĩ wa nyina
kwi mwari wa nyina mataranagiria na mwari wa nyina, kwi mwari wa nyina mataranagiria na mwari wa nyina, kuri ciana itaranagiria na aciari, kuri aciari mataranagiria na ciana. Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega, na githe hinya waku ti wa magegania Ngai, githe nduthiaga na mbere no gathie thutha Mwathani, githe nduthiaga mwena na mwena kuri ndurire ciothe. Ndaguthaitha Jehova Ngai we uturaga muoyo, ikurukira mucio uyu Mwathani, uyu wagweta andu ona maritwa, uyu warugama ithenya ria mucio wao, uria wamukanire Mwathani ri umuthe Jehova ni kugia na igongona ni tondu wa kiugo giaku muthamaki mwega gia gucokereria andu aya, gia gucokereria family no othe Jehova macoka guthamakirwo ni roho waku na wendo na ngwataniro. Na weka uguo Jehova Ngai mutura muoyo ngumo no goci na gituiro gucokerera, na tondu kiugo giaku ki muoyo na kina hinya ni gitamburuke na uhoro wa muoyo na ni gitamburuke na hinya wakio githie gikirutaga wira tondu ni wakirekereria kiroruta wira kwi ngoro nyingi thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Hamwe na uguo turathime guku Njata TV Mwathani, ona ithuĩ Jehova turonyitithanitie thanju citu tuture turi kindu kimwe na tuture turi ngoro imwe, roho umwe Jehova uthamakirwo kindu kimwe na roho waku Ngai thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Rotura Ngai wakwa rithagia Njata TV Njata FM Mwathani, kirathimo na wega na utugiti kana tweherere nginya aria matangathaga hamwe maundu mao hamwe na ithuĩ Jehova ro marathima maundu mao marogacira thiini wa ritwa ria Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Thiini wega Jehova ntondu wa director witũ muthamaki mwega, ona ithuĩ Jehova thayu na wega waku irotura, hinya waku irotura wonekanite thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Na tondu kuri na andu mekumagara itikira Jehova tondu mundu amenyaga haria ari ndamenyaga haria arathie, kurogia na kurithio na kugitirwo na kumenyererwo niwe, naguo wega waku utigane maundu-ini mothe. Ni twaingira weekend Mwathani, tuhe weekend ya kirathimo na ya thayu, uruothe tuhingire no turugamirie thiini wa bururi uyu witu witagwo Kenya ni tondu wa tha ciaku Ngai. Weka uguo ngumo no goci na gituiro gucokerera, na ni thiini wa ritwa ria Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, amen. Ngai twarokurathima na Ngai tu arogwika wega, ndetikia kwina undu gwekeka ni tondu wa Ngai na ritwa ria Ngai rirogocwo. Nie ngetwo Bishop Paul Njoroge, na ungindetwaranire nawe kiugo kia Ngai, namba yakwa ya thimu ni 0721 578887. Rekei tuge twi hamwe naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroikara na ithuĩ riu na hingo ciothe, mĩciĩ gicokanĩrĩra na andũ magicokanĩrĩra. Ngai amũrathime.